Oti ya guthurima uria kurahanaga icera ria President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya rirari na muoroto wa guthima uriku wa iria ria giuteti na gwetha njira ya uria angiuha muingi wa gicigo giki ringi mbere ya githurano kia mwaka wa 2027. Ataramu wa maundu megie uteti no ni maheanite meciria mao makiuga ati ona thengia wa President kwamukirwo na undu uria uronekanire na njira nene ni ati ari na njira ndaya agigakinya ati muingi wa gitaro giki ni wa muhimbiria toria wa muhimbiritie mbere ya githurano kia mwaka wa 2022. Tuendelee ama tuendelee? Thiko ithano cia icera ria President William Ruto kaunti-ini itiganite cia gitaro kia Mount Kenya cirahuthikire ari githimi na njira itiganite thiini wa uteti wa bururi ona thengia wa icera riri gukuruhanio na uthii wa na mbere gicigo-ini giki. Tunaelewana? Ataramu wa maundu ma kiuteti maugite ati President arari na muoroto wa guthima uriku wa iria kiuteti thiini wa gicigo giki mbere ya cokete magomano-ini ma barabara gwetha njira ya uria agucokia ndugu yake na kirima arongoreirie githurano kia mwaka wa 2027. Icera ria William Ruto thiini wa kirima ti ni ritwa ria development no kaundu arehocagia ga kugeria kuona kana guikia mutindia one kana politically no ahote kugia na maguru ringi. Ni kuretereirwo na njira nene kuonekane uria muingi wa gicigo giki ukwamukira President makiria thutha wa gukorwo gukionekana ta marakara maraimbeire thiini wa Mount Kenya na gukorwo muingi uronekanire ukiyumiria uhorerete ugatiga kiuria gia kana hihi riu icera riri nirikurehe ugaruruku wa kiuteti. Ile urafiki nimejenga na watu wa Mlimani na ile urafiki nimejenga na watu wa Kenya. Mimi siwezi kukubali mtu mwenye hana maono, mwenye hana mpango, mtu wa chuki na fitina akuje haribu urafiki na undugu na uongozi ambayo tumejenga kwa miaka mingi. No ni ukiwe munene wa bururi tikau ona mundu teinu na bata ndu ni kumira nigetha akione munene wake na tondu no president ri riu no tuge atiriri politically dikuona icera riu ria president tari gucenjia maundu maingi angiaga gwika maundu megutuma mundu wa kawaida aigue ni aiganiire bururi wake. Icera-ini riri ningi rirari githimi kinene kuri atongoria thure makiria aria makuruhanagio na uria wari munini wa President Rigathi Gachagua na kwa muhiano governor wa county ya Nyeri Mutahi Kahiga uria uramukirire President aratigire ciuria nyingi cia kana mwena wa Gachagua ni urakunikirwo ni icera riri. Tungetaka tumhakikishie asiwe akiambiwa ati asikuje Nyeri. Sisi tunataka akuje tena na tena na atulete nini? Ndugiuga ati Kahiga ndagathie kwira President kariburi kana irogo waka ngata ndakere President karibu Murang'ari kana ene ava mundu muthure ni muingi kana ni MP kana ni MCA kana ni governor kana ni senator mundu muthure ndagiriwo ni gukorwo ati ni arahiriirie muno icera ria President. Githomo kingi kiria kireyumiririe mwena wa Gachagua ni ati ni afatie kwa dandura neti cia ndugu cia kiuteti nja wa kirima makiria thutha wa mubunge wa Maragwa Mary wa Maua uria ukoretwo ari muthiriti wake wa hakuhi kwanirira gucoka mwena wa Ruto. Sasa huyu mama mzuri na ameitikia kufanya kazi na wewe ni wa kuwekwa nyuma, na unajua wewe ni rafiki yangu. Wacha tuchape kazi. Siasa ya ugomvi na chuki na mambo ya ukabila tuungane pamoja. Wapi haya sasa tufanye namna hiyo? Asante sana. Rigathi Gachagua no ayo no guthoma siasa na ukiri muthomu nawe ukimenya atiriri ndukehoka muno andu aya mara guthiururukiria hau no ko ni tondu ni maronaga airtime kuma kuriwe koguo ni important kwaramia kiondo giaku.
Munini wa President Professor Kithure Kindiki aratanyite kuhuthira icera riri gukindira uge wa kiuteti gicigo-ini giki kia Mount Kenya makiria thutha wa gukorwa kionekana ta ari na urito wa kuiguithia kirima kumwitikira ari ta mutongoria wakio, na president ni arageririe kwambararia uge wa Kindiki na njira ya kuheana dariri ati aya gukamutigira uthamaki mwaka wa 2032 angikorwo ni magacoka wathanini mwaka wa 2027. Profesa, endelea na kazi bwana. Wachana na wale. Ena thabarĩ nene ya gũthiĩ agĩgakinya handũ ha gwĩtĩkĩrĩkana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, leta road thĩinĩ wa Mount Kenya, atĩ nĩ mũndũ ũngĩhokerwo maũndũ ma bũrũri. Nĩ tuge nĩ arakinyũkirie ikinya rĩnini, but by and large icera rĩa William Ruto Mount Kenya kahinda gaka tukirora riboti ĩngĩ, kambuni ya Gania nĩrugũrĩtie maguta ma kũgitĩra andũ kumana na riũa inene ma Super UV sunscreen na marĩa marĩ na ũhoti wa gĩkĩro kĩa 98 harĩ 100 kũgitĩra ahũthĩri kumana na mĩrũri ũgwati ya UV rays. Na ataramu wa maũndũ megiĩ ngothi nĩ matũgĩrĩtie maguta maya makiuga nĩ magĩrĩru kũrĩ ngothi oro yothe, na ũguo no mateithĩrĩrie a Kenya gũkorwo magĩthema na kumana na mogwati marĩa maumaga na gũcinwo nĩ mĩrũri ĩno ya riũa. Kenya in particular has the world's highest UV. It actually exceeds the index of 10, and Nairobi in particular exceeds 10. So that means that we are more prone to sunburns, hyperpigmentation. We are also prone to, of course, our skin even aging faster. And not only just that, we all know that UV does, cause skin cancer with exposure. So hence why it's very important for us to launch SPF 50. And it's not just a sunscreen, it also hydrates your skin. With changing times, especially with global impact on climate, the sun is getting hotter, which means sunscreen is more than needed as of now. It has hyaluronic acid, it has vitamin E, so it absorbs into your skin. Hyaluronic acid, vitamin E is very moisturizing, so you can even use it as a moisturizer. Na leo mwiroreri reke tuone mohoro kuma kũndũ na kũndũ tũrĩa tũharĩirio nĩ Francis Mwangi wa Wawĩra. Gĩkundi kĩa atongoria atumia kuma kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mokereire seneta wa gũthukio Karen Nyamũ makĩmũkuruhania na mĩgendere mĩũru icera-inĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kiumia-inĩ gĩkĩ. Kuringana na atumia ya seneta Nyamũ ndakoretwo akĩonania mĩtugo ya mũtongoria wa gĩkĩro gĩake kũrĩa Kenya, na rĩu marenda President William Ruto gwĩcũrania kwamũra mũtumia ũngĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Karen Nyamũ ti mũti nĩ mũtumia hindi aronania ciana mĩtugo ya kuonania na gũikia andũ ciararĩ mena kũrũria-rĩ endaga gũtwĩra atĩa ningĩ kũrĩ atumia mena mĩtugo atumia Nairobi nĩ tũconorithĩtio tũkarutwo nguo tũrutĩtwo nguo nĩ Karen Nyamũ na tũtiamũthurire agacoka akauga na kanua gake atĩ we bata ti gũthurwo bata nĩ wone gĩtĩ kaitĩ icio ihanagwo na ndiri ũkeheo. Moretie Nyamũ gũcũnga mũhera kũrĩa Kenya na kwaga ũguo matabani mĩrũrũngano kiumia-inĩ gĩkĩ. Tutikwenda kaya gitine kau kaire president iteitho murite etere Dubai atoibicano etete na kimwana kinini kurionga agensia mtu ambenten tutikumwenda kaire kwa turi Amiru na ntubonde ba Nairobi tuga Karen Nyamũ iteitho umegitine kana ume inyani kawerare no nkarire kio na sisi barire me governor from Embu nekamwe kari wa UDA aliandutere mongi osio ambekerenie ande quality aborute vau na Monday tukore hasara center tukiandamana na ongia ma Nairobi Karen Nyamũ tikumwenda.
Mũbango-inĩ wa gũcokia ũgitĩri barabara-inĩ na kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui, SACCO ya ũkui wa mũingĩ ya Forward Travellers nĩ manyitanĩire na maabitha a borithi kuma mwena wa Njirũ nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa makũgacĩrithia sekta ĩno. Mũikarĩri gĩtĩ wao Paul Thiong'o akĩũria thirikari ya kaunti ya Nairobi Ken Hanakura kũmateithĩrĩria kweheria kamagĩra arĩa makoretwo makimetia mbeca. Ukiona suspicious character usifikirie kwamba ulienda pale Molem na hukusaidiwa, so unyamaze, we rudi to the next police station, beba weka wao watu hapo, usikubali kwa sababu mwiroreri hau nĩo tũgũtirĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tucemanie thĩinĩ wa thaa ithatũ cia ũtukũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, handũ-inĩ harĩa mateithĩrĩria mwathĩri na njĩra ciĩkauma wagaki wa Mũthoni. Hwaĩ-inĩ mwega.